Andũ anana nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara barabara-inĩ nene ya kuma Narok gũthiĩ Bomet. Mi sikujua, nilikuwa nalala tu hivi. Sasa kushtukia nikasikia mlio wa gari, kwa hivyo mimi sikujua. Niliposhtukia tukitoka huko tukapata gari imegonga ingine. Kũringana na obitha wa traffic mwena ũcio, mũtino ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩa matatũ ya Narok Line Sacco ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na mbathi ya cukuru wa Mesabisabi rĩrĩa mbathi ĩyo ĩrageragia kũhĩtũka ngari ĩngĩ barabara-inĩ ĩno. Tunatoka Masai Mara, maneno ya kanisa, tunakuja huko Jumapili. Leo ndio wakati tunarudi nyumbani. Naona gari ilifika hapa inaanza kuyunga yunga kwa para, ikayunga yunga ikagonga mahali, ilikuwa watu 30. Ihinda-inĩ o rĩu, andũ angĩ erĩ nĩ makuĩte o barabara-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra mũtino ũngĩ ũrĩa ũrakuruhanirie nduthi na mbathi ya Kisii Classic, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi wa traffic Amos na Masaka, gũkũ ahũthĩri a bara ĩyo makĩũrio kwaga gũtwarithia ngari marĩ anogu kana marĩ arĩu. Ajali mingi zimetokea kwa hiyo barabara na watu wengi wamepoteza maisha yao. Ningependa tafadhali madereva, ukisikia umesherekea mzuri na uko sawasawa, park gari yako, itisha taxi ama itisha bike. Arĩa magurarĩte matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Narok Level 5 na mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte ĩgatwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ o ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.